Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Kĩratho rũcinĩ rũrũ, na tũkwanjĩrĩria harĩa tuma nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũrakĩoneka magĩthiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Harake Wako ũrĩa akoragwo arĩ we CEO thĩinĩ wa EACC kana Ethics and Anti-Corruption Commission, rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũhetwo mandate kana hinya wa gũkorwo rũgĩthuthuria ungumania thĩinĩ wa Kenya, nake nĩ arĩte ciringi mirioni 300 nĩgetha akorwo akĩhithĩrĩra evidence. Njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, ĩno nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ Kĩratha na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararũkũ. Twĩna Bwana Kuria, MCA wa kũrĩa ũguo Theta, twĩna Bwana Macharia Taki kuma kũrĩa Wĩteithie, na twĩna Kamau wa Gatweci kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Oro hau nĩ ndaigua debate ĩngĩ yarehwo kana twĩna thirĩ, no reke twanjĩrĩrie na cia ungumania. Wa mbere nyambe ngwĩre ũkanjĩtaga wa Karema, andũ a Theta manjũĩ wa Karema. Sawa. Nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa manjũĩ mũno. Haya. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ andũ bũrũri ũyũ ũrĩa andũ makoragwo marĩ ogĩ mũno, andũ aya makoragwo makĩiya indo cia bũrũri rĩ, nĩ andũ ogĩ mũno meciria. Na wĩra wao nĩ gũikara magĩthakaga na psychology na kũ divert andũ. Ta rĩu reke ngwĩre ũhoro ũyũ ũkĩrehwo mũndũ ũgwĩtwo brother ya president wa bũrũri ũyũ witũ, ũrarehagwo nĩgetha ũhane ta wathiĩ ũguo ũrĩre, ũyũ president aingĩrie guoya ũhoro ũcio ũrĩre. Rĩu ningĩ thaa ici ndeto icio ũrona haha cia gũtuĩka atĩ haraka nĩ arĩte mbeca, nĩ arĩte mirioni 300 ma kĩndũ, ũndũ ũcio no kũgeria marageria kũ divert, kuonania atĩ andũ othe nĩ corrupt thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na mambĩrĩrie kũmũingĩrĩra nĩgetha kumanagia na hau rĩ, ungumania ũremwo kũhũranwo naguo. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ kana ona president we mwene, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, athiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria harĩa akinyĩrĩirie, tũhũrane na corruption na tũtigatigithĩrie. Onakorwo nĩ arĩte rĩ, reke onake agachunguzwo e ndagĩka ya mũico. No andũ aya twambe tũmanyite ũguo, tũthiĩ tũmanyitĩte tara-inĩ. He kĩũria kĩega mũno woria mũndũ ũgwĩtwo Takĩ, wamũria gakue kũ, gũkorwo gakua arĩ thĩinĩ na andũ aya a NYS acio othe mararĩ thĩinĩ ũguo maraikĩtio thĩinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ nĩ rĩu nĩ kũrarutwo wĩra. Na njĩre eroreri othe harĩa hothe marĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩragirĩtie mĩaka 5 ungumania ũrege kũhũrĩkana naguo wega rĩ, nĩ atĩ president araikaraga areragwo arahanaga rwĩmbo rũrĩa rwa mũndũ gwĩtwo Kamande wa Kĩoi rũrĩa rwĩragwo hutia ngoige. President mĩaka 5 araikarĩte ũguo na mathĩna maingĩ mũno, areragwo geria kwaria, geria kwaria, mĩaka tũtigaga gũsupport gĩthurano gĩa 2017. Thaa ici president gũtirĩ kĩndũ arenda, ndarĩ gĩtĩ kĩa mũndũ arenda. Koguo rĩu nĩ kũhũrana na ungumania kuma rĩu nginya ndagĩka ya mũico, tũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩ akua mũtharaba wake, akorwo nĩ arĩte othe athiĩ igoti-inĩ. Kwĩna notion tũkoragwo tũigĩirwo hakiri-inĩ citũ atĩrĩrĩ, atĩ twegaga kũrega gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka kahinda karĩa twĩ nako nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũtano ĩgũka, atĩ president angĩhotire gwĩka ũndũ nĩ ũndũ nĩetigagĩra. Reke ngwĩre, niĩ njugaga na nĩ njugaga na nĩ ngũcokera, niĩ gĩtĩ kĩa wĩteithie niĩ ndiaciarirwo nakĩo. Ona 2022 Ngai angĩũka one atĩ niĩ andũ a wĩteithie mone atĩ ndinaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, atĩ matikani support, nĩ ngera Ngai thank you nĩ time ĩrĩa waheire nĩ ndekire A B C D. No niĩ ndigatũra thĩ na guoya atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ndigeka ũndũ. Ona no akwĩre, I'm very independent mind, ngĩka ũndũ nginya mbunge niĩ njĩkaga itakwenda kũmenya nĩ ndĩragũkenia kana ndĩrakũrakaria, no at least thamiri ciakwa nĩ njega, ndineka ũndũ nĩgetha atĩ njuge atĩ next time nĩnga ndigĩgetigĩra ũndũ. Ndĩrenda kuga atĩa? Tete nĩ mĩaka ĩno 5 aratũma atĩ ndagekene ndũ na ndagacagũrwo, angĩkorwo na mathamiri ciake nĩ iramwĩraga nĩ areka ũru ĩ, ndangĩrahoire nginya gĩtĩ gĩa second term. Angĩkorwo thamiri ciake nĩ iramwĩra atĩ ndaga kũhũrana na corruption ndigeka ũndũ ĩ, ndingĩraire agenda 4. O ta ũrĩa njũraga gwĩkwĩra atĩrĩ mbũrũ, this agenda 4 need to be reviewed. Tũkĩarĩria ũhoro wa universal health care, reke haha ũrarĩhe 200 NHIF kuma oka thitima manufacturing. Tukĩarĩria ũhoro wa manufacturing, reke thitima ĩgwe ĩtige gũtuĩka monopoly. Tukĩarĩria ũhoro wa food security, Kaĩ agenda 4 arĩ kuga atĩa, brother? Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũraria ũhoro wa agenda 4, universal health care, no mĩkakati ya gũkinyĩra kĩoneki kĩu nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ, harĩa hena itunda. Ũndũ ũkĩ implementagwo na thikũ 2 meni. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩ ona kuga noguo nĩ No rĩu rĩ, mwatwanjĩrĩria ng'ano cia 2022 rĩ, ĩyo agenda 4 ũguo ũrauga rĩ, tũka implement rĩ? Taki arenda atĩ tũ review project nginya tũtũre tũra implement. Reke ndĩkie. We Taki wĩna kawĩra. Aboti nyambe ndĩkie. Tũtingĩ review after one year, twarĩ na vision 2030. O we wauga tũ review ningĩ. Abotige ndoka ndakwĩra atĩrĩrĩ, kamũira tũhanete kĩoneki gitũ ĩ, reke tũgakĩrora mikakati strategy iria tũratũmĩra ĩ, kana igũkinya. Na ndagũcokia atĩrĩ mbũrũ, ũririkane ignorance yarĩ part of the thing ĩrĩa mauka maitũ mahũranĩire 1963, makiuga indo ithatũ: ignorance, Poverty and poverty disease. and diseases. Angĩkorwo Ũrimũ, ũkĩa na mũrimũ. Angĩkorwo Ũrikũ from 1963 gwakwa wĩteithie. Gũtirĩ kwagĩa na secondary board. Ah, gũtirĩ kwagĩa na secondary. Juja sub county gũtirĩ board ng'yo ĩmwe ya secondary. Ngakwĩra atĩa? Githĩ tikĩo kĩrĩ Nĩ ũndũ MCA wa- nĩgetha ũthiĩ gwĩ thirikari ya county make infrastructure ĩyo. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mbũrũ. Koguo tũkiuga atĩ tũrenda gũkinya haha ĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mikakati. Okay, ngũria ũhoro wa mataki. Reke ndĩkie. Amba ũtige. Okay, kĩarie rĩu. No korwo nĩ niĩ no ndirĩ ndĩranyita point yaku. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, o ũkĩmĩnyite kahora. Ĩĩ. Tukiuga horo wa agenda ici 4 tukona agenda ĩno 4 ya mbere nĩ universal health care. Tũngĩkinya atĩa universal health care? Tukiuga rĩ ũhoro wa manufacturing ĩ, nĩkĩ kĩratũma tũtigagĩe na manufacturing njega mĩaka ĩyo yothe ĩkoretwo ĩkuo? No ũngĩũria mũndũ wothe nginya ithuĩ twĩ haha tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ twaugire ũhoro wa agenda ici 4 gũkinyĩria agenda icio 4 ĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na atĩa na atĩa na atĩa? Kĩangũcokerie, kĩangũcokerie. Kiambu kwaheirwo nĩ World Bank ciringi mirioni 600 nĩgetha thibitarĩ ya Kiambu ya ndandũrwo. Nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni? Icio Horera, tũheagwo. nĩ makana nĩ maheni? Nĩguo Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma wa Karema? Nĩ thirikari ĩrĩkũ wambe ũtherie wega? Ũtambũkĩrie. World Bank nĩyo yaheanire ciringi mirioni 600. Ĩyo that means nĩ kuma national government. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Oro rĩu ithe ti Waititũ mũrathire kũhingũra, ithe tiguo oro rĩu o rĩu o rĩu o rĩu nĩ thirikari ĩno tũraria ũhoro wayo ĩno ya Waititũ ĩno. Rĩu rĩ ũkiuga agenda 4 no nginya tũmĩri handũ hau nĩ ndora kidogo. Ngoka ngakwĩra atĩrĩrĩ Mbũrũ, as per now tũtingĩhota gũkinyĩria agenda 4 ĩyo ya universal health care andũ makĩrĩa NHIF 500 ĩyo ya mbere review ĩtukie 200. Anyway, niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno tondũ nĩ ũrehire ateti haha. Wĩra wao wa mbere nĩ kũ-legislate kũrĩa macinani, na magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehe mawatho ma gũteithĩrĩria mũndũ ũcio wa kũu gĩcagi kũhota kũ raise mbeca akinyie 500. No ti atĩ wambĩrĩrie kũrũa na 500 ĩcoke thĩ. Is for him athiĩ harĩa agerie kũrehe maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ ũyũ mkulima endagia iria rĩtige kũgũrwo ciringi 30 rĩgũrwo ciringi 50 nĩgetha ahote kũrĩha 500. No ti gũka kuga atĩ universal health care ĩcenjio. No, these are already, these are strategies that have been thought through na njĩra ya igũrũ mũno. Niĩ ndirona bata wa gũcenjia. Wa mbere, let us implement. Tũtiraria ũhoro wa atĩ kana kwĩna mathibitarĩ kana gũtirĩ, tũraria ũhoro wa access. Tũraria ũhoro wa access. Na hau takĩrĩ niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkĩ-legislate kũrĩa assembly ya kũrĩa macinani rĩ, geriai kũrora mwananchi wa kawaida. Tigai gwĩciria ũrĩa mũngĩtũrehera mbeca, mũtingĩtũhũnia mbeca, no no mũhote gũthondeka mikakati ya ũrĩa ithuĩ tũngĩhota kũiga kana gũkinyĩrwo nĩ mbeca cia kũigana. Niĩ mbona Mbũrũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tũrarĩria agenda 4 kana tũrarĩria corruption? Ndĩrenda Tũbatiĩ gũkorwo twambe tũcitigĩra kĩndũ kĩmwe, twambe tũrĩkie. Reke ngwĩre, maũndũ macio merĩ rĩ. Na tũmambĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Taki. Horera, atĩrĩrĩ, taki ndũkĩhe andũ space ya kwaria. Wa mbere kĩrĩa gĩgũtũma tũremwo nĩ gũkinyĩra agenda 4 kana tũremwo nĩ kũhingia Nĩ ungumania. maũndũ macio rĩ, nĩ ungumania. Na twambe twĩtĩkĩre ungumania. Yes. Na wĩkuo bũrũri-inĩ na njĩra nene mũno. Na he kĩũria kĩega woria mũno ũhoro wa mbeca icio twĩkĩte, mbeca icio iraheanirwo. Mbeca icio ciheanĩtwo nĩ World Bank. Mbeca icio ciĩkuo na mbeca icio kĩrĩa twĩkĩte tũtirĩ tũracirutithia wĩra na nĩ ikuruta wĩra kuma 2018 2018 2019 financial year na tũgũcirutithia wĩra. Njuge atĩrĩrĩ, corruption nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno na njĩra njega rĩu thaa ici rĩ ũguo tũthiĩte. Niĩ wa mbere niĩ ndĩra support Uhuru Muigai wa Kenyatta 100%. Mũndũ wothe akue mũtharaba wake nĩgetha rĩrĩ mbeca ici tarĩu ũguo mbeca ici waria ũhoro wacio rĩ ti nginyu 600 nĩ 500 and something. No mbeca icio rĩ tũngĩambĩrĩria kũhũrana na ungumania na njĩra ĩrĩa njega, mbeca icio mũndũ wothe agũciona ũguo ambĩrĩrie gwĩtigĩra. Tarĩu thaa ici makinya marĩa makinyũkĩtio, andũ aingĩ rĩu nĩ maretigĩra mbeca cia thirikari. No rĩu tũngĩkinya handũ twambĩrĩrie gũkua ma, twambĩrĩrie gũtinda tũkĩenda matũgua atĩ ũyũ nĩ arĩte, ũyũ nĩ arĩte, twambĩrĩrie atĩ twambĩrĩrie kũaudit kuma mũndũ ũgwĩtwo Mzee Jomo Kenyatta, tũgakinya tũkagweterwo bamĩrĩ ya kina Uhuru. Thaa ici nĩ njĩra tũrateo na twambe ona tuora njĩra corruption ĩgũthiĩ oro na mbe ona agenda 4 ici tũtirĩ hĩndĩ tũgeka. Nĩ tũkinyĩtie corruption nĩ tũmĩdevolvĩte. In fact, Ona to kũ devolve tu nginya mĩciĩ-inĩ itũ kwĩna corruption. No maya twaragia Mbũrũ thaa ici. No tondũ tũtirarĩrĩria cia mĩciĩ thaa ici, Tiguo, reke twarĩrĩrie cia matũra. Matũra tondũ inyuĩ o mũndũ akĩrũgamĩrĩire mũciĩ wake fine. No rĩu rĩ tũmũrehire haha ti tondũ wa mĩciĩ, nĩ tondũ wa Matũra. nĩ tondũ wa wĩteithie na kũrĩa mwena wa theta ungumania ũrĩa tondũ gwatuĩkire twarehe devolution twa devolvire tũkĩu devolve nginya ungumania kũrĩa matũra-inĩ rĩ, njĩra ya kũhũrana na ungumania kũrĩa matũra-inĩ, na nĩwarehe point njega wauga nginya mĩciĩ-inĩ nĩ twaungumanirie rĩ, nigetha tutigirire ati nigetha tutigirire ati wodi citũ matũra maitũ nĩ magacĩra na mĩtaratara ĩrĩa twĩ nayo, mĩtaratara ĩrĩa na promises iria inyuĩ mwaheanire nĩ ciagacĩra rĩ, ungumania thĩinĩ wa matũra tũkũhũrana naguo atĩa Taki? Ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo kũhũrana na ungumania ũyũ kuma kwĩ harĩa twaikirie kura. The first priority tugaga atĩrĩ, na nĩguo ngũgũcokeria mbũrũ, everybody is corrupt, is the only opportunity is lacking. Ai, no, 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 no. Ai, ona mwĩroreri wa Kameme atakĩrĩ corrupt. Tabo tige ngwĩre mbũrũ. Aca, ndenda ndarega. kwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩhoya kura nĩ arakĩo njokagĩria andũ a wĩteithie ngatho, tondũ ndatũmĩire 250 gwetha kura ya gĩtĩ gĩakwa, koguo thirĩ mũingĩ wĩkwa wĩkĩ, no ndũngĩnjĩra atĩ ũratũmĩra mirioni 10 gwetha gĩtĩ kĩa MCA, atĩ ũndũ ndaiguire ũngĩ nake akĩnjĩra ena mirioni bilioni 18 cia gwetha gĩtĩ gĩa president, akĩrĩhwo mũcara wake wothe ndũgakinya nginya one eighth. Nĩkĩo ũragetha hau. Ngokaga kwĩra atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa tweka civic education njega, atĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, the first thing, ta ũrĩa China na Koreans mekire, heart to heart communications, makĩambia kũmenya atĩrĩrĩ, software nĩyo ĩna thĩna, ti hardware. Bũrũri ũyũ wa Kenya ti atĩ nĩ thĩna wĩnaguo software, ngoro citũ nĩcio ci buthu. Ngoro citũ igaga tukauga atĩ niĩ mbũrũ ndakũhe gĩtĩ kĩa MP, ndakũhe gĩtĩ kĩa MCA nĩ ũndũ wa character, integrity, 1 B C D. No menye, reke ngwĩre mbũrũ, do you know how, who are the campaigners? Campaigners nĩ arĩa matoĩ bata. Campaigners aingĩ no ũthiĩ nginya macinani maku, arĩa aingĩ mekaga campaign, ũngĩmoria the qualities of a leader, matigũkwĩra. Ĩni angĩkorwo ũrakiuga mena chance ya nĩguo gũtuĩka ndakwĩra corrupt, nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, if we really Ũrakĩmahĩngĩca. want to change these things, hena mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo ci nyingĩ mũno nginya gũkĩra big four agenda ya civic educations. Koguo angĩkorwo nĩ tũrenda kuongerera agenda ĩngĩ, agenda Koguo we ũrauga njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa matũra maitũ nĩ civic education. Civic education, Civic completely. education thĩinĩ wa county government nĩ gũkoragwo kũheanĩtwo mbeca cia civic education. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhĩtũkagia budget, mbeca icio nĩ ikoragwo iheanĩtwo. Rĩu rĩ, cikũrutithio wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Actually, ũngĩramba kũmũria mheshimiwa No, ngwenda atĩrĩrĩ, gũcokera. Akoretwo na mĩcemanio ĩigana ya gwĩka civic education? Reke ngwĩre. Ũtũragĩbatara marũa ma mũndũ. Na mũikari wa wĩteithie athikĩrĩrie wega. Thank you. After 2 weeks, Sunday ndĩrarĩ na mũcemanio mũnene mũno Nyasaba Primary. Sunday ĩno tũrarĩ nayo, after 2 weeks nĩ njĩkaga mũcemanio wĩteithie, either tũrekire Sunday ĩno na thikĩrĩrie Tuesday ĩrĩa ĩngĩ twarĩ na mũcemanio handũ hetagwo ha nyeki. Every time after 2 weeks no mwaka ndĩka mũcemanio. Civic education yagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ Na ateti? part o ũcio niĩ njĩkaga nĩ Kamau. kwĩra andũ maũndũ marĩa Horera taki. Niĩ ingĩenda Civic kwĩra- education yagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ niĩ ateti? ona tũtige, angĩenda gwĩka no eke, no ena stakeholders arĩa magĩrĩire, andũ a civil society na arĩa angĩ, but even him is a stakeholder. Ehe, amba ithikĩrĩrie, ona we stakeholder wa maũndũ macio. No niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ateti aya Kĩambu, na nĩ weka wega mũno kũmarehe gũkũ, ona mangĩramba gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ systems irĩkũ mekĩrĩte ya njohi njũru kwaga kwendio, nĩ legislation ĩrĩkũ mekĩrĩte handũ ha ngũcokerie. kwamba kũrehe mbeca, andũ maheagwo mbeca atĩ mũndũ nĩ kũrehabilitatwo na mbeca. Ndũngĩrehabilitate mũndũ wa mbere na mbeca. 2 million Taki nĩ mbeca ndũngĩaria nyingĩ cũng'i, mũno. reke andũ angĩ makĩarie 2 million tafadhali. nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ona- Mwagĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ, Hakĩrĩ na mũndũ ũngĩ wa Kiambu haha? Na mheshimiwa arĩa haha nawe no ũgũcokia. Niĩ wa mbere ingĩendire kuona atĩrĩrĩ, mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwarora thĩna ũyũ wa Kiambu wa njohi, mweka root cause analysis, mwona haha nĩho hena thĩna. No niĩ ndirona mũkĩ address harĩa thĩna ũrĩ, ndĩrona mũkĩ deal na maũndũ superficial, atĩ andũ arĩa manyuaga njohi mambĩrĩrie kũheo mbeca na hau Wakarema. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu kĩndũ kĩrĩa andũ metaga corruption, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrakinya handũ tũgate andũ, na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũreta corruption. Ta rĩu thaa ici rĩ, twambĩrĩria kwaria ũhoro wa Kiambu County, tuge atĩ mbeca ici irahũthĩka, tũrahũthĩra ciringi 2 million, na mbeca ici tũrahũthĩra mirioni O mũthenya? igĩrĩ o mũthenya. 480 million mwaka. Ĩĩ, mbeca icio tũrahũthĩra rĩ, twandĩkĩte nĩ tiga kũrora mwena ũmwe, ũtige kũrora koini na mwena ũmwe. Tũrahũthĩra ciringi 2 million per day. Mbeca icio rĩ, tũrarĩha andũ 5,000, arĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Kiambu County mararĩa mbeca ici nĩ andũ 5,000. Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ acio mareka atĩa? Andũ acio nĩ wĩra mararuta. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa twarutire njohi-inĩ rĩ, tondũ nĩ twanina njohi rĩ, twamarutire njohi-inĩ. Andũ arĩa mũrutĩte njohi-inĩ nĩ andũ 5,000? Andũ arĩa tũrutĩte njohi-inĩ aingĩ mũno. Ona in fact, reke ngwĩre thaa ici ta rĩu Gũtiriti mũndũ njohi gũtĩkaga ihinda rĩigana atĩa? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aingĩ na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte ngwĩciria nĩ twaririe ũhoro ũcio rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyue njohi rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo mũndũ arĩ desperate. Nĩ idleness. Idleness na desperate. Maũndũ macio nĩmo matũmaga mũndũ ageka atĩa? Agathiĩ njohi-inĩ. Tondũ mũndũ ũngĩ aranyua arathiĩ kũnyua tũbeca tũtarĩ na njĩra. Ũngĩthiĩ thaa ici ũguo ũrore andũ acio makoretwo macenjetie na njĩra njega mũno, tiga hihi rĩngĩ na rĩngĩ gũtikĩagaga rĩngĩ mũndũ ũmwe kana erĩ ũkũrĩhwo mbeca icio akanyua. No ta rĩu niĩ gwakwa theta, ũngĩrĩhwo mbeca icio ũthiĩ ũnyue, mũthenya ũngĩ ndũrokaga wĩra. Na gwakwa Ũngĩtirĩhwo ũguo ũkorwo wĩ mũrĩu, ndũrokaga wĩra, na macokaga magoka kũrĩrĩra gwakwa wabici, mokaga kũrĩrĩra hau makiugaga, ĩhĩ, niĩ nĩndĩratiganire nayo, reke njoke wĩra. Na andũ acio nĩ mathiĩte wega mũno. Ũmũthĩ ũyũ maranjũria nĩ ikinya rĩrĩkũ megũkinyũkia mbeca ici marĩhwo rĩ, mũndũ akahotaga gwĩcĩvĩra ciringi ciake 50, ciringi 100. Kengũrenge mĩario. Rĩu rĩ, Tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ twarĩa kũhũthĩra ciringi mirioni 2 rĩ, kana wacaranĩrio gwatiga ũkabandĩte nĩ ita rĩ, atĩ uge atĩrĩrĩ rĩu ĩyo atĩ nĩ corruption. Ĩyo tiyo corruption. Corruption nĩ rĩrĩ, reke ndĩkie mũndũ ũgwĩtwo Taki. Corruption nĩ ũrĩa tuonire karamu kamwe kũrĩa kwa NYS rĩ, bairwo ũguo ya kwandĩka rĩ, ĩgĩtuĩka atĩ ĩrauma ciringi 8600. Ĩyo nĩyo ĩtagwo corruption. No corruption ti kũnyita andũ ũkamahe wĩra. Gavana witũ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twekire campaign kuma president, twaugĩte nĩ tũkahe andũ mawĩra. Koguo rĩ, na njĩra hũthũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũmenye kĩrĩa tũreta corruption. Na rĩu thaa ici njohi thĩinĩ wa Kiambu nĩ ĩhũranĩtwo nayo, na kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu kaũndũ karĩa tũtigĩtie, na nĩ kwendaga mũthuri wa kuma Nyĩrĩ athikĩrĩrie wega. Nĩ tũhũranĩte na njohi na njĩra njega. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie thaa ici rĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ irabu iria njega nĩ ciaheo marũa. Na rĩu thaa ici thĩinĩ wa Kiambu County, ona we mwenyewe gũka kũrehe njohi njũru. Thaa ici ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ, tiga gũthomaga ngathĩti, ingĩra thĩinĩ ũthiĩ ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Mako, ũingĩre macinani, wĩrorere kana njohi njũru thaa ici nĩ ĩranyuo. Nĩ tũhũranĩte nayo. No corruption ithuĩ atĩ nĩ twathira mirioni 2 atĩ nĩ twarĩa mbia. Mbũrũ kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, na mũthweri ayũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ukweli wa mwenye nyumba mpita njia haijui, haijui. Rĩu ũyũ nĩ mpita njia Kiambu. Ndinarĩrĩria cia Kiambu. Noririe kĩũria. Tweci nĩ ũririe. Atĩrĩrĩ mbũrũ, Eh. thaa ici mani ona no hoye Ngai mũtũra muoyo tuongere mirioni icio 2 cituĩke mirioni 3 na ndigũconoka ngiuga kameme. Rũgama, rũgama, rũgama. Abotige, abotige, abotige Taki, abotige, abotige. Nĩ waririe mũno. Abotige, Taki tũngĩtara ndagĩka iria ũraria arĩa andũ othe me haha rĩ. Warĩtie kũnge, warĩtie kũngera na niĩ mwene gũkũ. Kenjũrie kĩũria. Tũrahũthĩra ciringi mirioni 2 nĩgetha tũkorwo tũgĩ, na nĩ ũndũ mwega mũreka. No rĩu Na twambe tũririkane hau nĩyo tiho, corruption. hau tiho bone of contention ĩrĩ. Bone of contention kana harĩa hararehe thigithigi, harĩa hararehe warĩ mwarĩ rĩ, nĩ rĩrĩ, andũ aya mũrahe ciringi 400 mathiĩ makarute wĩra rĩ, nĩ mahonete mũrimũ wa njohi. Tondũ njohi, kũnyua njohi, addiction ya njohi na ndawa cia kũrebia nĩ mũrimũ, na ũhũthĩraga mĩeri ĩno minimum gũthondekwo. Andũ acio nĩ mathiĩte mĩeri 3 rehabilitation nĩgetha mambe mahone njohi, kũnyuaga njohi na ndawa cia kũrebia, kamũira mũmahete wĩra, mbocokie kĩu kamũira wanjĩtie kũhe maũndũ mangĩ. To mwaka mũndũ athiĩ mĩeri 3 nĩgetha anine njohi. Angĩ marathiaga kũnyua njohi nĩ kuona availability ya Wĩ njohi. professional, wĩ professional Ona ya kũrarigana na gũtreat. rĩrĩ, Taki kũrarigana na rĩrĩ, na level. To mwaka ũtuĩke ũthome theology nĩgetha ũhote kũhunjia. To mwaka ũthome political science nĩgetha ũtuĩke mwanasiasa. Maũndũ mangĩ nĩ ma maitho. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici No no nginya ũthome ũndagĩtarĩ nĩgetha ũtuĩke ndagĩtarĩ. Kwĩna cũcũ witũ Na no athomire nginya ũndagĩtarĩ ũthome, kwa no nginya ũthomere counseling nĩgetha ũtuĩke counselor. Thaka kwĩra mbũrũ. Aca. Gĩthomo gĩkĩ kĩingĩ Mũndũ- gĩthomo gĩkĩ kĩingĩ nĩkĩo gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ. Reke ngwĩre mbũrũ. Niĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe mbũrũ. Koguo tũtige gũthomithia andũ. Aca, ndinauga ũguo, ndaiga gĩthomo kĩingĩ. India ũngĩona mwana wa thimũ ĩrĩa ĩrathondekwo thaa ici nĩ mwana ya mwana wa Star 4 tondũ nĩ customized education. Customized, ũrenda gũthondeka gĩkombe ĩ, ke ũthondeka gĩkombe tondũ no wanyita. Ngakwĩra atĩa mbũrũ, thaa ici na no ndĩmatanje haha na marĩtwa, na ũrie mũndũ wa wĩta tondũ nĩ akũhũra thimũ. Kuona mũrebi thaa ici nĩ ũratũmĩra time nene mũno ũkĩona mũrebi ũmwe. Niĩ nĩ- Ũkakwĩra atĩrĩ, We mpita njia. Abotige na mpita njia. Abotige na Niĩ mpita njia. ndakenio mũno. Nĩwamenya ateti mararia from both sides of the mouth. Atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ boarding kwao kaunti, ward yake, gũtirĩ kĩ. Oho rĩ, agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩtirĩ bata. Rĩu ũgakĩigua atĩrĩrĩ, Gĩthomo gĩtirĩ acoke bata. atĩrĩrĩ, ndũgatũme andũ a wĩteithie. Reke ndagĩka ĩmwe ndĩkie. Ũkĩaria tũragĩkira. No menya kĩrĩa gĩkoragwo na We Taki nĩ ũra interrupt mũno. The challenge nĩ warĩ niĩ ndiendaga kuona mũndũ Aca horera. Ah, Taki, come on. Keta ona in fact we mpita njia, mpita Mpita njia arie. Mwĩcimwa tũrakĩaranĩria wega. Atĩrĩrĩ, order, order. Taki. Order, order, ona wega tweci order. Twambe tuoe thimũ. Na mũkunde maĩ o mũndũ ndona mwahaica cukari. Twambe tuoe cukari ũcio ti ũrĩa wĩna kĩrĩa. Twambe tuoe thimũ. Ũguo nĩ kũhiũhire. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere. Kĩai kuma Naivasha. Ũyũ niĩ mbũrũ. Ũhoro waku? Kwerwo atĩa baba? Gũtirĩ mbara ĩ. Nĩ twahanana. Ĩĩ. Ũkageithĩka mũno na ũkageithia atongoria citũ hau thĩiniĩ. No kwĩng'aũrĩra ndĩreng'aũrĩra haha ũguo ngomete ta kanyau haha rungu haha rungu rwa metha ĩ. O ndũgathiĩ Naikuru nĩ ũgũthĩnjwo. Ndingĩthiĩ reke kũu ndingĩkinya. Otherwise, atĩrĩrĩ mbũrũ. Ĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wa mbere, reke nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Na niĩ hakwa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania rĩ, Ĩ. gwĩciria ungumania no wambĩrĩirio nĩ niĩ nawe. Rĩu ũguo tondũ wa rĩrĩ mbũrũ rĩrĩa tũgũka kũhoywo kura gũkũ macinani nĩ ateti rĩ, rĩngĩ mũteti ũrĩa rĩngĩ arakũhe rĩngĩ ciringi 1000 rĩ, nĩ ũkũmũthura wage gũthura ũrĩa ũrakũhe ciringi 100. Na rĩngĩ ona ũyũ ũrakũhe ciringi 1000 ndarĩ na agenda iria arakwĩra atĩ agagwĩkĩra thutha wa kũmũthura. Koguo niĩ njuge ungumania, reke njuge nĩ ithuĩ wananchi, especially ithuĩ Wanjikũ rĩ, nĩ tũcangĩire na njĩra nene mũno. Ũkariganĩrwo mũndũ ũcio rĩrĩa akũhe kura, akũhe ciringi 1000 nĩgetha ũmũthure rĩ, acoka thuthe nĩgetha acokie mbeca iria ciothe aheanĩte rĩ, wa mbere nĩ kũiya ekwamba kũiya. Rĩu koguo niĩ njuge nĩ ithuĩ twĩna ungumania ũrĩa mũnene. Ũhoro wa Kiambu ndingĩenda kwaria mũno tondũ ndiũĩ ĩ, no no njuge atĩrĩrĩ, hihi rĩngĩ ndaigua mauga atĩ mũthuri ũcio mũrata wakwa atĩ ti mũikari wa Kiambu nĩ mũhetũki, no reke njarie tu kamũhwa kanini mbũrũ. Onawe wĩ mpita njia. Korwo andũ acio a Kiambu korwo rĩngĩ hihi moire mbeca icio maramahe mamatware thukuru fulani rĩ, mathomithio mĩtugo, marutwo ũhoro-inĩ ũcio wa njohi na maheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire mbũrũ rĩ, aigĩrwo mbũrũ rĩ, macoka kũrĩa macinani o mũndũ aheo rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ ngiri ciake 20 ũngĩ 10, mathiĩ mũndũ anjie maica make na kũu rĩ, niĩ nĩguo nguona he hega, no ndikĩũĩ mekuona atĩa. Thengiũ mũno nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Thengiũ mũno Kĩai kuma Naivasha nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Bwana Ndung'u. Yes sir. Wanyambura, good morning. Good morning Ndung'u. Garana. Garana ndiĩ na ũru Ndung'u wa Nyambura arĩa hathĩka. Twarĩrie. Reke ngeithĩrie heshimiwa acio na kwanja ũyũ witũ takire. Ndagĩrĩka. Nyambe ndamũrutĩre ngobia onokorwo ndirĩ njuge ta kĩhairie. Ũcio nĩ MCA wa Nguhu ũcio, kwanja ũcio ndagacakĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Ũyũ nĩ MCA twendete mũno tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩire gũkũ rĩ. Ndung'u ũrohetũkĩra gũkũ wĩteithie ũrorani na maica mararĩ na hau kabere. Wĩra ũrĩa MCA witũ atũrutĩire nĩ wĩra mwega mũno. Ndĩronire nĩ arambĩrĩirie gwĩkĩra nginya mĩtaro ya sewage gũkũ. Na gũtirarĩ na thaa ici niĩ ndĩ harĩa mĩtaro ĩyo ĩrenjerwo. Nĩho nũgamĩte hau he matinga macio. Na ndĩrona nĩ wĩra mwega mũno aratũrutĩra. Koguo niĩ ingiuga MCA mangĩhana ta ũyũ wa wĩteithie rĩ, no makorwo me kari mũno tondũ ũyũ nĩ kwanja nĩ araigua gabana nĩ andũ marathikanĩrĩria. Rĩu tũngĩcoka tuge ũhoro wa ungumania rĩ, ũrĩa ũngĩkinyĩrĩka rĩ, nĩ mũndũ kwagaga rĩngĩ kũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ, agatuaga rĩngĩ mbeca akeigagĩra rĩngĩ we mwenyewe. Na njoke njuge hau ha njohi rĩ, hau ha njohi nĩ kaĩ handũ hau haturithia andũ atĩ kana nĩkĩ? Atĩa? Haturithia andũ nĩ ũndũ wa ma MCA ma kũnyitana mahũrane na ũhoro wa njohi kana nĩkĩ? Rĩu andũ arĩa mena ciũria ndũĩ no nginya morie. Nĩguo tũtirareka ĩ. Ndung'u ũrona anake acio manyuaga gũkũ, wone wĩra ũrĩa marutĩte nĩ andũ atheru biũ rĩu, na mũndũ ũcio ndũkĩracemanirie nake ũmwĩhũgũrĩre. Mũndũ ũcio aranunga nginya gĩko biũ, na mũndũ ũcio rĩu nĩ mũtheru, mũndũ ũcio ndĩigua rĩngĩ amwe nĩ macoketie bamĩrĩ ciao, angĩ ndĩronire nginya nĩ macokirie magego na angĩ nĩ mamunyũkĩte. Nĩ andũ rĩu matherete. Tuge gĩkeno to rĩrĩa tũraigua atĩ mbeca fulani nĩ ciarĩo nĩ mũndũ fulani. Rĩu kwa ngerekano atĩ tuiguage mũndũ ta Taki atĩ nĩ arĩa mbeca mirioni ta 200 ũguo ma kaunti ma gũkũ wadi ya wĩteithio. Gĩkeno ti kĩu, nĩ tuonaga rĩrĩa tũrarutĩrwo wĩra nĩgetha tũgakenaga ona ithuĩ. Haya, thengiũ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku wa Nyambura, geithia mũno andũ a Thĩka. Ndung'u tũkumie Jesu Kristo rũcinĩ. Tũmũkumie mũno. Ũhoro waku kijana msafi? Kijana msafi tena ũrukire nyaga twĩna thayũ no mbura ĩ. Na mbevo nyingĩ. Reke yure. Reke mbura yure. Rĩu ĩ ngwenda ũkethia atongoria acio nĩ andũ mabatara nĩ mũrarĩrĩria icio ya bata. Thengiũ. Thengiũ mũno. Rĩu ĩ ngĩenda gũtonya thĩinĩ wa ndereti Ndung'u ĩ. Ungumania barĩa tũrĩ ũhoro wa atongoria ona ndiũĩ na nĩkĩo ũrakora mbara ĩno nyingĩ ngũbe tũrĩ kũthũkĩrio kinya William Ruto ona atongoria arĩa ũrona meku thaa ici no mage gũcoka Ndung'u nũndũ ungumania wĩ igũrũ na rĩti ĩ igũrũ mũno. Ũrakora ona ta rĩu andũ arĩa ega ma MP arĩa mega ĩ kwĩ mũndũ ũraria ũhoro wa gũ support president ti aingĩ mararia ũhoro wa gũ support president, na rĩu ũngĩũria mũndũ ta ũyũ aberwo mbeca nyingĩ nĩgetha abithe ũira ũrĩa ũbana ĩ, ũngĩũria mũndũ ta ũcio ndangĩaga kũbewa mbeca tondũ mũndũ wothe arĩa me thirikari-inĩ, na nĩkĩo wonaga tũrabewa mangĩ maroka magakũbeaga ngiri, mangĩ maroka magatũgũra iragita njerũ matũrĩmĩre, Mangĩ maroka magatũba yani nondu nĩ maramenya mekungumania mbeca icio. Nake mũndũ ũrĩa ũguo arathiĩ gũtwarĩrwo ũira ũcio Ndung'u rĩ, no kinya abewe mbeca nyingĩ nĩgetha agerie kũbithĩrĩra, nĩgetha andũ arĩa mathiĩ na mbere na kuiya thirikari, kuiya mũingĩ, nĩwona? Kaũndũ kau nĩgatũkinyĩrĩrĩtie mũno. Bau angĩnjoke ndonye thĩinĩ wa kũrĩa kũretwo Kiambu. Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Ndung'u, andũ acu kamabewe mbeca icio. No nĩkĩ gĩtũmi? Ta rĩu Kĩrĩnyaga ĩ, ithuĩ tũtĩbĩagwa, mbia icio ithiaga kũ? Kĩrĩnyaga andũ matĩbĩagwa, kana kũrĩa kũngĩ andũ matĩbĩagwa, mbeca icio ithiaga kũ? Ũngĩroria Nyĩrĩ nĩ marambĩrĩria process yao, andũ nĩ marabewa mbeca, mbeca icio ithiaga kũ? Koguo mbeca icio cia Nyĩrĩ cia Kiambu korwo ti ũguo andũ marabewa, ndirona ĩ njĩra njega, tondũ mbeca nĩ irauma, nĩ ironeka. No kũrĩa kũngĩ andũ matarabewa, ndũngĩmenya kũrĩa mbeca icio irathi. Njoke ngũtũme ngĩrĩkia Ndung'u, bena my cousin atwaraga ndege, aranjĩrĩte ngũrie ngũtũme weũ kwĩ Wangeci, sister yao ĩrĩa nini ya ma Wangeci, akorwo no mende tũkathiĩ ũthoni kwao na ndege ĩ. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ngũkinyia. Na ndege. Ona tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kwa Wangeci ũthoni. Thank you kijana msafi. Nĩ wa thimũ ĩyo yaku. Ndiũĩ kana twĩna thimũ ĩngĩ ĩmwe tũmĩoe. Kijana msafi nĩenda gũtũkenia rũcinĩ. Baba Caleb. Hello. Ũhoro waku? Kwega mũno bwana Ndung'u. We wĩna ndege tũthiĩ kwa Wangeci? Hello. We wĩna ndege tũthiĩ kwa Wangeci? Ndege? Ĩĩ. No ndĩthondekeire. Aria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ Baba Caleb. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Wenda kuga ũhoro wa ungumania. Yes sir. Ithuĩ Kenyans rĩ. Reke tuge ithuĩ tũtingĩhota gwĩturia ithuĩ enyewe. Na o ta ũrĩa ndaugĩte mũthenya wa ira rĩ, nĩ kwagĩrĩire president ethe ta ũrĩa erethire mandagĩtarĩ maraigana rĩmwe. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gwetha andũ arĩa moĩ ũhoro wa ungumania mabũrũri ma na nja, mabũrũri marĩa tũiguaga makoragwo me corruption free, moke methondeke kamĩtĩ gũkũ, mathuthurie Kenyans othe arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ tũkuga ũhoro ũyũ mũndũ ũyũ kũratuĩka arĩte ngiri milioni 300 rĩ, reke twambe tũririkane mũndũ ũyũ rĩ, nake ndĩrona tarĩ kũhũra ũrahũra ta mũndũ ũgwĩtwo Pierre Lumumba, ũngĩririkana kwĩ hĩndĩ arĩ hau. Na gwĩtuĩka nĩ arĩ anga nĩ andĩkirwo ceki anga gũgĩthiĩ atĩa, maũndũ marĩa arũmagĩrĩra rĩ, onake we mwenyewe akĩremwo. Ũndũ wa kerĩ tũkĩhae Kiambu, reke tũtige kũhũra thirikari ya Kiambu nĩ ũndũ wa kũhe imwana wĩra. Nĩ kaũntĩ nyingĩ mũno imwana itarĩ wĩra. Na nĩ mũĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo give back to society. Na o mbeca ici irauma gũkũ milioni ici igĩrĩ o mũthenya rĩ, no andũ a Kiambu maraciruta. Na andũ acio maraciruta no maracoka magacokerio mbeca icio. Ũguo mbeca icio ira circulate o Kiambu. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra mũndũ wa kũnyua njohi rĩ, ndũngĩmũhũra o rĩmwe atĩ ũmwe kumaganagia ũmũthĩ ndũgacoke kũnyua njohi. No ũngĩmũkimbici rĩ, onokorwo nĩ kũnyua njohi rĩ, nĩ akũhota kũnyua mathaa marĩa manini, na nĩ ekũinũkĩria ciana ciao ciana ciake mũtu. Ũguo tũtige kũhũra ciringi, tũtige kũrora ciringi mwena ũmwe tu. Ĩni. Thank you mũno Baba Caleb, geithia mũno andũ a Zimmerman, na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa mĩario yaku. Thank you. Aya, tuma he wa Karema. Rĩu niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndikwaria ciugo nyingĩ, no ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Mũrauga atĩ nĩ tũrahĩtia nĩ kũhe andũ aya ciringi milioni 2. Na mũkauga twambĩrĩrie, tũbatiĩ kwambĩrĩria kũmatwarĩria. Ta mũuga mũkiuga ũrauga a. Rĩu rĩauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũraria na kũu mũrauga atĩ mbeca ici rĩ, tũtibatiĩ gũkorwo we na mũthuri waku makũrĩa Nyĩrĩ. Arauga nĩ tũrahĩtia. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũria ciũria wa Karema. Na kĩũria no nginya ndĩũrie. Rĩu ndwakĩnjĩkĩra nguru. Hũra, hũra, mpita njia. Mpita njia. Ndĩrenda kuga atĩrĩ na arĩa othe marakĩona nĩ ũru ũguo tũreka. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, twambe tũranie atĩrĩ, thĩinĩ wa Kiambu County rĩ, tũngiuga arevi arĩa othe makoretwo kuo tũmatware rehab rĩ, nĩ rehab cigana twĩ nacio tũngĩhota gũtwara andũ acio? Twambe tũrie kĩũria kĩega. Iria ciĩkuo rĩ, tũngiuga nĩ aciari matware rĩ, ta rĩu niĩ gwakwa ũmũthĩ ũyũ kwĩna mũtumia wĩ handũ hetagwo Matangi. Aroka gwa wabici yakwa o mũthenya o mũthenya o mũthenya kũnjũria ũrĩa angĩka na mwanake wake tondũ anyuĩte njohi akarigwo nĩ atĩa, ona ndamenyaga kũrĩa aumaga agathiĩ akanyua agoka mũrĩu. Na ndageria nginya taru kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, ndĩrathire kuo ndĩrakora nĩ kũihũre, ndĩrakorire nĩ kũihũre, gũtirĩ handũ tũngĩhota gũtwara mwana ũrĩkũ. Ũngĩthiĩ ũtware ici, ũtware ici ingĩ rĩ, ũkwĩrwo nĩ ciringi 100,000. Tarĩu kũrĩa kũrarĩhio raithi mũno nĩ ciringi 160,000. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ aya magarũrũke rĩ, kũmataga na level ya njohi ĩrĩa mũndũ ekĩte atĩa, na nĩho ngwendaga gũka. Ti atĩ no nginya mũndũ athiĩ rehab mĩeri 3, kũmataga na level ya njohi ĩrĩa mũndũ anyuĩte na kĩrĩa gĩatũmĩte anyue njohi nĩ kĩ. Tondũ anake aya rĩngĩ nĩ maroka rũcinĩ ũguo, nĩ maikara thĩ ũguo nginya atumia. Mũndũ nĩ aroka rũcinĩ ũguo, nĩ ega kũndũ gwa gũthiĩ. Mũndũ ũrĩa ona amwĩra atĩrĩrĩ, nyua gĩkombe haha, akũnyua gĩkombe nĩgetha anine stress. Tondũ niĩ mwenyewe kwĩ mũndũ wanjĩkĩire campaign, na rĩ twarĩkia campaign, rĩrĩa twarĩkirie campaign, tondũ tũranjĩkagĩra campaign, arĩkia mũndũ ũcio acokire njohi-inĩ akĩnyua mũno. Na ũmũthĩ ũngĩmũrora kũrĩa ndacokire ngĩcoka ningĩ ngĩmuoya rĩ, mũndũ ũcio nĩ acenjetie na njĩra nene mũno, agacenjia na akagarũka na agakorwo mũndũ mwega. Koguo nĩkĩ gĩatũmaga anyue? Nĩ gũkorwo mũndũ ũcio rĩ aya indo, mũndũ ũcio rĩ ũndũ angĩhota gwĩka rĩu, koguo kumanagia na hau agathiĩ kũnyua ũguo. Na njĩra hũthũ ndĩra kuga atĩrĩrĩ, to nginya mũndũ athiĩ rehab mĩeri 100, na andũ acio nĩ magarũrũkĩte. Ndũng'ũ wa Mbũrũ nĩ kwenda gũkwĩra na mwĩtĩkĩre Kameme TV, tondũ mũkĩrĩ andũ aingĩ mũno marathiũrũrũka na gũkũ. Ĩtĩkĩrai thaa ici mũthiũrũrũke, andũ anyu a media nĩ mathiũrũrũke, mathiũrũrũke Kiambu County, twĩna wodi 60, mathiũrũrũke. Kĩndũ kĩa mbere mambe maconfirm atĩrĩrĩ, andũ aya mekuo, mone kana mekuo nĩ mararuta wĩra. Number 2, andũ aya rĩ nĩ magarũrũkĩte, nĩ macenjetie, nigetha mũke mũrehere Kenyans na merorere mone atĩrĩrĩ, kana nĩ kũrĩ na ũndũ twĩkĩte. Tũkĩhũthĩra 2 mirioni rĩ, ũkarĩha andũ 5,000, 2 mirioni ũkagarũra mĩtũrĩre ya andũ 5,000 rĩ, kwaria mawĩkĩte ũndũ Niĩ mwega. Mheshimiwa, nĩ ndetĩkania nawe. Nĩ mwĩkĩte maũndũ maingĩ mega, tondũ ndigwĩciria no warie ũguo mũtekĩte. No kĩũria kĩa mũkenya wa kawaida, ũmenye Kiambu, Kiambu is not in isolation, tondũ nĩ mũroka mũkahikia andũ a Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ magoka makahikania kwanyu na maũndũ ta macio. Koguo we are one community, na wĩra wanyu beyond legislation rĩ, nĩ kũrehe maũndũ ma diversity nĩ ũndũ wa the different counties. Niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere twaria ũhoro wa 480 million Kenya shillings Paia. Paia, na nikio mundu ũmwe ahũra thimũ oria atĩrĩrĩ, is this sustainable? Ĩ angĩkorwo nĩ mwakire kĩganda kĩa half a billion, if the county government can legislate na yuge nĩ twatenga 2 million every day to go into a program ĩkũrehe kaũndũ kanene, ka factory kanene, gatige kwandĩka andũ 5,000, we look at the entire supply chain, onakorwo no iria mũrĩthondekaga rĩa kũu kwanyu, yogurt na kĩ. Kiambu ĩna population ya andũ 1.5 to start with. Andũ acio mena a huge consumer population, so andũ aya nĩ matige kũrora andũ 5,000. Nĩwamenya ta rĩu rĩ, nĩ ta we are trying to reward ũrimũ. Mũndũ ũgokĩra kĩroko ũgakora andũ amwe nginya marĩ arimũ, mũndũ arĩ na wĩra wake akatuĩka nĩ arĩnyuaga njohi tondũ nĩ magũcoka kuheo 500. So niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta mtetezi wa Wanjikũ, nĩ tũrabatara sustainable projects, na nĩkĩo ndera andũ aya, one, they need to carry out a root cause analysis, mamenye kĩhumo gĩa kũnyua nĩkĩ. Na niĩ ndakena kũigua mheshimiwa marĩrĩ mauga atĩrĩrĩ, hihi nĩ wagi wa wĩra, na nĩkĩo mũndũ aratwĩra mheshimiwa haha atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na campaign mũndũ ũyũ ndanyuaga, no rĩrĩa campaign yathirire rĩ, nĩ acokire njohi-inĩ. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, korwo campaign yathire na mbere ndangĩanyuire njohi. So these people must be engaged. Koguo nyuĩ cariai kaũndũ kangĩoha andũ othe, tigai kuoha andũ No andũ acio tambai mũtige na andũ acio arĩa 5,000 arĩa mararuta wĩra thaa ici na arĩa maragunĩka rĩ, mathiĩ kũ? Maandĩkwo kambuni ĩyo, half a No billion rĩu kambuni Kenya shillings is a kambuni huge kambuni company. Kambuni gwaka rĩ, ndũĩ kũrĩa mwaka ũmwe kana mĩaka 2, mwaka ũmwe kana mĩaka 2, mwaka ũmwe kana mĩaka 2, andũ acio 5,000 megũkorwo Matiake magĩka atĩa? Matiheo wĩra make kambuni ĩyo, kaĩ kambuni ĩroka ĩhandwo kuma China? Nĩkĩo igua ndamwĩta mpita njia na nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu ũguo araria ĩ. Tũrambĩte kwamba gũthondeka structure. Thaa ici tũraria nawe ĩ. Structure ĩyo ĩhana atĩa? Structure ĩyo ĩhuana atĩrĩrĩ, andũ aya ĩ, o wodi nĩ tũracokia kambuni ya gũthondeka mĩgate, nĩ tũraige feeding program ya macukuru. Feeding program ĩyo ĩ, nĩgetha ciana ici citũ ĩ cithondeke, vijana aya ĩ, no tũgũthondekera kambuni na aya nĩ mathiĩte gwĩka research, tũthondeke tũnyamũ twa gũthondeka keki tũtũ twĩtagwo tũ KDF, tũthondeke iria o wodi kũringana na ũrĩa maũndũ mahuana, nĩgetha indo ici othe cia Kiambu ĩ ciricapũragwo nĩ andũ arĩkũ? Nĩ andũ aya. Niĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga ũguo gwetwo makiuga atĩrĩrĩ, tũtũmatware rehab. Rehab ũratwara mũndũ wĩna ciana ciake kũ? Ũtware ciana kũ? Nĩwoka nĩwanjoya watiga mũtumia wakwa na ciana ciakwa ĩ, tondũ andũ aya, atumia aingĩ arĩa maranyua Kiambu mena mĩciĩ yao, ũrakĩoya mũtumia ũtige twana tũkue. What is better, mũndũ ambe athiĩ mĩeri 3, ambe eherere family, acoke atarĩ mũrĩu? Family tũtigĩre ũ? Bohorere njũrie kĩũria. Mũndũ aikare na family yake arĩ o mũrĩu, anyariraga family yake tondũ nĩ mũrĩu, kana ambe eherere family ĩyo athiĩ mĩeri rĩu? Nĩ ũkũreka njũrie kĩũria kana? Kũrĩ ndakĩmnyita, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ tũrahe wĩra ĩ nĩ no rehab, nĩ ta day school aroka. Tukaruta wira, tukamuhunjĩria, aigua nĩ akũhonoka akahonoka, agacoka kũrĩa gwake, agĩcoka kũrĩa hwainĩ mbũrũ mũndũ ũcio nĩ mwega. Na no ũnjĩre ũngĩnjĩtĩkĩra no gũtanjĩre nginya andũ 10. Ona ũmũthĩ ũyũ thibitarĩ ĩtagwo ya Waka. We wauga andũ 10 ũkũ nĩ kĩrĩa Kiambu county ng'ima ehe. Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. No akĩigua mbũrũ. As per now the program ĩyo ĩ, it was the best according to us. Angĩkorwo ti njega kũringana na ithuĩ ĩ, twĩrei inyuĩ ĩ, atongoria korwo mũrĩ a Kiambu ĩ, inyuĩ mũreka atĩa ĩ, gũteithĩrĩria ithuĩ twoya 5,000 na inyuĩ mwoya kwĩna watũra twĩna 1.5 ndĩtiguo tũtigĩtie 1.495 oya acio angĩ acio matake matemore ũguo. Reke ngũthondeke kaũndũ kanini mũno, kaũndũ kanini mũno ga kuga atĩrĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere kĩega rĩ, nĩ kwamba kuoya andũ aya. Wambe ũmahe kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko. In fact reke ngwĩre bwana Mbũrũ, ũguo mheshimiwa Taki aroiga, nĩ atĩ andũ aya nĩ tũramahe mawĩra na nĩ tũramatwara polytechnic nĩgetha mathome. In fact andũ acio nĩ tũramatwara na tũtiraikara mũno tondũ kuma mweri wa kuma mweri tũraingĩra wa July tũkwambĩrĩria mĩbango ya ũrĩa andũ acio mekwambĩrĩria gũthoma nĩgetha andũ acio kumanagia na hau rĩ mũndũ akorwo atĩ gwĩ kaũndũ kangĩ angĩĩkĩra. Thaa ici tũraria ũhoro wa gũthondeka mĩgate, nĩ tũragũra tũmacini tũtũ twa gũthondeka twa kũruga mĩgate na nĩ tũragũra macini cia kabro nĩgetha kabro iria ciothe tũrabatara thĩinĩ wa Kiambu County andũ acio nĩo marĩthondekaga. Namba 2 namba 3 nĩ tũragũra macini cia gũtuma nguo thĩinĩ wa polytechnic nĩgetha ta rĩu akorwo nĩ kĩrĩa nĩ mathibitarĩ macukuru marĩa mekuo andũ nĩ marĩthiaga kũndũ kũrĩa polytechnic makagũra uniform icio kũndũ kũrĩkũ na tũbuti na nguo iria ingĩ ciothe irabatarania. Ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria twĩkĩte na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ tũtũme andũ ta rĩu inyuĩ mũrĩega mũno andũ a Kameme. Kameme TV nĩ ĩroragĩrwo tũmai andũ kũrĩa macinani moke mambe merorere. First of all mambe makonfirm atĩrĩrĩ andũ aya mekuo na nĩ mararuta wĩra na mathiĩ oro ũguo mathiĩ mamaumĩrĩire makore andũ acio mekuo nĩ mararuta wĩra. Namba 2 macoke marore mone atĩrĩrĩ andũ aya nĩ macenjetie. Namba 3 macoke matũrie atĩrĩrĩ thutha wa ũũ mũreka rĩ andũ aya mũracoka mũmatware kũ. Na tũrarĩkia na aya 5,000 tũkĩrĩkia mwaka ũmwe tũkĩrĩkia mĩeri 6 tũmeherie. Ũguo nĩ kuga mũico wa mwaka ũyũ rĩ nĩ tũgũkorwo twĩna timu ĩngĩ tũkuoya. Angĩ 5,000. Andũ angĩ 5,000. Horera horera na arĩa 5,000 ĩ ta rĩu ndigũgũthomithia mbũrũ angĩkorwo hakiri ciaku kuma rũcinĩ nginya hwainĩ nĩ njohi ndĩtiguo. Rĩu after aya 5,000 ĩ mweri wa 7 nĩ tũramoya wĩteithie nĩ tũrathondeka polytechnic koyo kwĩna kwĩna onayo nĩ marambĩrĩria kwa mũceke mheshimiwa wa Karimoni ona kuo kwĩnayo nĩgetha tũmaingĩrie kũu mũndũ kũringana na kothi. Housing ĩno program ĩno twĩtaga housing kĩrĩa nyũmba iria cirathondekwo kuothe Thika ĩ aya ĩ tũraria na maboamani aya othe me Juja sub county na Thika sub county aingĩ ao aya mangĩ to nginya atumia thikũ ici nĩ maraka tũmatware kũ rĩu ithuĩ tũrĩ marĩhaga nĩ twamarehabilitate hanini ĩ mũndũ nĩ agũthiĩ gũtwakĩra kũrĩa ĩ eta mũndũ kũrĩa unskilled labor kũrĩa kũrendekana ĩ tũmatwa kũrĩa guothe kũrakwo bara ĩ tũramba kuoya andũ aya mbũrũ nĩ twanyita nĩgetha tũhote tũgĩe na opportunities ya kuoya andũ angĩ. Nĩkĩo ugire ndauga atĩrĩrĩ o kĩrĩa kĩrĩa no kiugaga andũ akwa monaga nĩ kwaga ũmenyo andũ mangĩambĩte gũtũria atĩrĩrĩ tũhei blueprint ya kĩoneki kĩrĩa mwĩnakĩo kuhusu arevi inegene rĩrĩ rĩothe rĩrĩ kuo rĩtingĩrĩ kuo. Na ndakena nĩ mũndũ ũcio waiga kijana msafi ũrĩa uga atĩ milioni icio igĩrĩ mararia ũhoro wacio ĩ tondũ nĩ ciratũmĩka ĩ mbere-inĩ cirarĩ kũ na mũtira nĩwanyita tondũ project iria ĩyo ti argument reke we argument yaku njega warĩrĩria ĩyo ngokaga kwĩra atĩrĩrĩ mbũrũ haha ĩ nĩ tũrokaga kaũndũ na nĩ kũigua mũhũri wa thimũ ũyũ auga marĩa twĩkĩte wĩteithie nĩ maũndũ matarĩ mekwo marĩa mekĩte kwa Karema nĩ maũndũ matarĩ mekwo koguo ithuĩ tũkũrũara na njo nginya wĩra nĩ tũraruta tũngĩkũrekereria warie cũ no gũthira tũngĩnina. O Karema mheshimiwa nĩ aria wega mũno onake bwana Taki nĩ mageria gũtuonia maũndũ marĩa mangĩka no niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ ndamathikĩrĩria ndona atĩrĩrĩ solution iria ciothe matũhe rĩ they are local solutions. Ngacoka ngĩyũria atĩrĩrĩ mbeca ici nyingĩ mũkĩhũthagĩra gũceraceranga benchmarking rĩ nĩ cia kĩ tondũ gũtirĩ solution yone ĩmwe mwanyonia kana mwanjĩra ya kuma nja ya Kiambu. Koguo inyuĩ rĩ mũfocusĩte na mũkahũthĩra ũgĩ wanyu mũkona akĩrĩ a Kiambu ĩni makona solution ciothe nĩ homegrown kabro na kĩ you don't need to go maingĩraga ndege magĩthiĩ kũ gwĩka atĩ akĩrĩ mbeca cia andũ marahũthĩra tũthiĩte kũ mbeca icio mũrahũthĩra rĩ niĩ ndiũĩ ithuĩ tiũĩ watwĩra ithuĩ tiũĩ waria o haha. Watwĩra mũthiĩte mũkamenya atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gwĩka. Ta rĩu rĩ, Ĩni, kata ĩhĩ bwana taki. To mwaka wendage ũthiĩ. Ta mwecimiwa mwecimiwa ndũrakĩmwe time akaria nawe ndũrenda twarie nĩkĩ. Niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ta bakery ya ya kũruga mĩgate rĩ, nĩkĩ gĩkĩ mũrarĩrĩria angĩkorwo nĩ mũhũthagĩra 2 million per day? In a one week ona mũngĩ suspend mwakĩgũra bakery mũige andũ marute wĩra. Okay. Something sustainable. Nĩ tũtige kaũndũ gatarĩ Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri mũrata Gũcokeria Amba ũtige taki. Harĩa kwĩna Taki International. ngoja. Nĩngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũgĩkwo rĩ, no nginya ũkorwo na mũtaratara. Yes. Kũhikania gũtibataraga mbeca, no mũndũ nĩambaga kwĩharĩrĩria meciria-inĩ. Rĩu ndũngĩtwĩra atĩ atĩ rĩu thaa ici atĩ tũrũgamie atĩ tũthiĩ kũrĩ handũ haha twambĩrĩrie kũgũra bakery. Mbeca cia bakery nĩ tũbangĩte. Ta rĩu ithuĩ tũrathomire budget itũ ya county, na nĩ tũrĩ mbeca iria twĩkĩrĩte cia kũgũra macini icio ciothe Cigana? na kũrĩa tũgũtwara. Mbeca cigana? Mbeca nyingĩ, tiga nĩ cigana no Iwe, tũgĩ- mbeca nyingĩ. Atĩrĩrĩ, budget is a public document. In fact, tũratengire 100 million mbeca iria tũragũra macini O icio. county, o county ĩkorwo na bakery. Ah, no, I mean o ward, o ward ĩkorwo na bakery. O kwĩ icio No nako tũtikũgũra nyingĩ, ndũĩ tũnyamũ tũtũ tũtirĩ na mbeca atĩ icio nyingĩ. Tũtirĩ na mbeca Kanyamũ nyingĩ. kau kamwe karoka kĩndũ Milioni 100, eh? karoka kĩndũ ciringi karoka ciringi 1,200,000 ge complete. Nginya gakĩtwo na kĩ. No rĩu rĩ, thutha wa kũgũra ka macini kanyamũ gaka ga kũruga mĩgate ka bakery kau rĩ, wĩna harĩa ũrathiĩ kũiga, wĩna harĩa ũrathiĩ gũthomithĩria andũ aya. Namba 3, no nginya ũmenye mũtu ũyũ tũrĩrutaga kũ, twarĩkia kũruta mũtu ũcio tũrĩ supplyaga mĩgate ĩno kũ, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa marakĩbatarania wĩke atĩa, wambe ũkorwo ũbangĩte wega nĩgetha wambĩrĩrie. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, rekei tũkorwo twetereire, twambe tweterere nĩgetha tuone kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rĩu ningĩ njoke njĩre andũ aitũ a media, na nĩ ngũmũcokerera rĩngĩ bwana Mbũrũ, tondũ kĩrĩ gũkũ wa media, reke maũndũ marĩa mareka rĩ, mũrauga rĩ, mũgatiga kũrora tu o igũrũ, rorai thĩinĩ wa ũndũ kĩrĩa kĩreka atĩa. Ta rĩu nĩ ũkuona thaa ici, thaa ici nĩ gũtiraurire mbura, kũraurire mbura bara irathũka, kwaura mbura bara ciathũka rĩ, andũ othe marambĩrĩria gũtũkĩrĩra, tũrokĩrĩrwo kũna ciothe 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 atĩ barabara ciothe nĩ ciathũka. Na tũngĩũka haha mũthenya ũmwe tũkarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ mabara na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarona mbura nĩ ĩreka atĩa, mbura nĩ ĩraura. Ũguo kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtaratara wa gwĩka maũndũ. Ta rĩu niĩ ũngĩthiĩ kũrĩa gwakwa Theta thaa ici, bara nĩ irathũkĩte na njĩra nene mũno, na nginya ona thaa ici bara nĩ thũku, no ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, thaa ici nĩ kwambĩrĩria rĩu tũrambĩrĩria gũcithondeka. No nĩgetha ũthiĩ ũthondeke bara rĩ, ũke ũkĩroria ambĩrĩrie gũita mahiga hau rĩ, harĩ na mũtaratara wĩho wa mũnene mũno wa procurement, gũthiĩ gũke ambere nĩ engineer barabara, aume hau athiĩ anengerane kũrĩa, athiĩ anengerane maratathi mau kũrĩa. Gũcoka Mwaingĩrire manengerane wabici-inĩ rĩ? Nĩgetha twĩke atĩa? Nĩgetha Mwaingĩrire twambĩrĩrie wĩra. wabici-inĩ rĩ? Reke Wa Karema? Twaingĩrire, September twahĩtithirio mweri September. kenda. September. Nĩguo twahĩtithirio. Haya, nĩ tuge September na October yarĩ hĩndĩ ya campaign nĩ ũndũ wa Uhuru. Koguo November na December na January nĩ kwaurire nginya February gũtiaurire. Gũtiaurire. Hĩndĩ ĩyo, ngoja ngoja ngoja, kenjũrie kĩũria, mĩtaratara yaregete gwĩkwo hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, bara no ĩrĩa, ongorwo nĩ bara ya gwitũ kuma Karatina gũthiĩ Kaguĩ rĩ, bara no ĩrĩa. Nĩguo. Kwa kure kana gũtiure, bara no ĩrĩa. Koguo rĩ, kwaregete gwĩkwo mĩtaratara ĩyo hĩndĩ ĩyo kwarĩte nĩgetha kwaura, kwarĩkia kura, ta rĩu nĩ gũkĩte mũtaratara wa gũthondeka barabara wanjĩrĩrie, handũ ha ningĩ mwanjĩrĩrie gũtwĩra ĩhĩ, ningĩ nĩ tũranjĩrĩria gwĩta engineer nĩgetha mathiĩ makarore bara ũrĩa cigwakwo. Kwaregete gwĩkwo plan icio mbere Nĩ nĩkĩ? ngũgũtarĩria wega mũno na Yes, sir. mũndũ na no nyende mũndũ wothe anyite kĩrĩa gĩatũmire twage gwĩka ũguo. Wa mbere, twaingĩra mweri ũrĩa twaingĩrire wa September rĩ, no nginya tũngĩathire induction, twathiĩ tũthomithio wega mũno tũmenye. Na nĩkĩo ndatara kuma December. Ona uga January, January na February. Korwo no ũbuatirie wega mũno Kiambu County rĩ, twaingĩra oro ũguo rĩ, gavana witũ kũrĩ ciugo augĩte atĩ ithuĩ nĩ tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo Ward Development Fund. Twaingĩrire na tũgĩthondeka mbeca icio na tũgĩtenga mbeca 1.8 billion. Mbeca icio twatengire, tũgĩtenga o ward twamĩhete mirioni 30. Mbeca icio rĩrĩa twacitengire ũguo rĩ, na tũgĩka kĩndũ gĩtagwo supplementary, twamĩkire December, ndĩ member wa committee ya budget, tũgĩtenga mbeca icio. Twatenga mbeca icio rĩ, rĩrĩa twatwarire yathire gwa control of budget rĩ, yathire ĩkĩregwo. Yaregwo rĩ, ningĩ nĩ gũcokera process ĩngĩ nĩgetha ningĩ twarute mbeca iria kũrĩa tũigĩte, tondũ no nginya mũningĩ mũcenjie rĩngĩ nĩgetha tũke twambĩrĩrie nĩgetha ningĩ mbeca icio tũke tũcirutithie wĩra. Number 2, nĩ wega ũririkane atĩrĩrĩ, twakorire already tũkĩingĩra ithuĩ thĩinĩ wa ũtongoria, twakorire budget ĩrĩ thondeke nĩ thirikari ĩrĩa kuo yarĩ kuo ya governor ũrĩa warĩ kuo etagwo Na ũndũ nomo. Na nĩ kũrĩ mbeca iria o nĩ marĩ na mĩtaratara yao ya maũndũ marĩa mekĩte ma mbeca. Koguo nĩ twarĩ na wĩra mũritũ mũno wa kwamba gũtigĩrĩra atĩ mbeca ici nĩ twaciruta haha. Kĩoneki gĩa Kabogo kĩarĩ gĩkĩ: tũrute mbeca ici haha, tũcoke tũcicokie haha. Na process ya thirikari rĩ, nĩgetha twĩke atĩ process ya thirikari ya kũruta mbeca department Nĩ ĩno ĩtĩkaga cithamio kahinda. rehe mwena ũrĩ nĩ process ndaihu. No nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo supplementary, na no nginya thiĩ approve nĩ control of budget. Reke twambe tũthome message ya mũndũ ũgwĩtwo Pizi Pizi, tondũ rĩu tũrenda gũthoma nyamũ cia Facebook. Leo Mhesh in yellow anatoka out of topic sana. Urero nowe uraririo mundu gwitwo Taki. And for the record, not everyone is corrupt. Watching from Nakuru, Rekiratha team, have a meow morning. Thank you. Thank you. David Chuaga kuma David Chuaga Jenga akauga, don't dismiss the gentleman at the center in yellow. He has a point that we have suddenly discovered corruption now is hypocrisy. Fight against corruption ought to have been started in his first term. This could have saved the money lost, and at this point in time the country would be embarking on development issues. Now we have lost money and time. Haya. Yani uguo mundu ucio arageria kuga ati uria ukugite Taki tutige kuga ati Uhuru ndangĩabaitire corruption term yake ya mbere. Caroline Maina nake akauga, today I'm not proud to be Kenyan. Corruption, medication, etc. My 10-year-old girl also commented the same. Can we bring people from outside to manage us? Yes. Uguo nĩ gũte. James Ngugi kuma kuria Kiambu nake akauga, niĩ nguga aca atongoria marahangira nda ciao na no tukamaikia nja othe tuthure angĩ. Is a throw, is a scam. Charles Ireri wa kuria Shamata nake akauga, niĩ reke njuge gũkũ gwitũ harĩ mogarũrũku nyonete. MCA wa gwitũ wa MCA witũ gĩtagwo wa Shamata Ward na MP Kioni ũhoro wa barabara nĩ marageria gũtũrorera. Guo nĩguo mũrauga kũrĩa ũguo mwena wa Facebook. Nĩ cia bara. Atĩtia? Ndũkareke twage kwaria cia bara. Ona nĩho ngũthiaga kuga atĩrĩ, ndĩrenda mũndũ oe ndagĩka ĩmwe ĩmwe twĩre, tondũ mwaugire nĩ tũrathondekerwo kilomita 2 cia barabara thĩinĩ wa Kiambu County. Twanjĩrĩrie nawe Taki. Twambĩrĩrie nani? Niĩ yakwa nĩyo yarĩ ya mbere gũthondekwo Kiambu County nĩ county government ya Rami. Mũndũ awĩteithie no abe witness to that. Gwitũ ndũhutagia ndoro guothe ĩ, no kwĩna kũrĩa ũkũhutiria ndoro. Wa kerĩ, bara iria nyingĩ ciratũgia nĩ cia mbunge. Na no hoe Ngai mũthenya ũmwe Kiambu tũikare na mbunge thĩ, tũikare tũcore kĩoneki, na to Kiambu tu nginya kwanyu ndĩ 100% tondũ ndikaita na MCA manyu. Ambunge aya aitũ tũikare thĩ okorwo nĩ ta Kiambu ũrĩa twarĩ na kĩoneki, tũrĩ othe twĩ a Jubilee, tũikare tũcore atĩrĩ, gũkũ nĩ Juja. Juja bara ĩno ĩ, niĩ no hote gũthaka mathako yakwa ĩ, bara ĩno yoneke. Bara ĩrĩa na ndreca cirahũra ũyũ ĩ, ti ciake. No Wanjikũ ndarenda kũmenya ũguo. Wanjikũ arenda kuona wĩra nĩ mũru. Ndauga atĩa? Ira nĩ ndĩraturire bara ĩno ya Bob Harris na ĩrarĩka. Bob Harris gũthiĩ na kũrĩa kũnyitana na Mang'u. Tũratura ĩno ĩngĩ ya kuma wĩteithia harĩa twakinyire rami 2 kilomita ĩgathiĩ nginya kũrĩa Maraba. Ĩyo nĩ ndure. Hena kwa Amiria ira ndekĩrie matawa 5 ira ũtukũ ndamaga kũrĩa ũtukũ ngĩmakia. Nĩ ũndũ wa kĩ? Bara ithuĩ nĩ tũgeretie kadri ya uwezo witũ. Na tũmenye twĩna limited resources. Na ikĩo tũikĩte ithuĩ twĩ ta wĩteithie. Tũgoka na with the blessing of the county with the governor baba yao akanjĩra no twĩke private public partnership. Private public partnership kũrĩa gwitũ nĩkuo maramu na mahiga mega maumaga. Andũ a wĩteithie mwena wa Maraba na nĩ tũrathondeka nginya thibitarĩ itũ na ũgoka wĩyonere ithuĩ twĩ ta public na tũrathondeka nginya borithi itũ. Tũgoka twauga atĩ niĩ ndirĩ na mbeca ciothe, county ĩna limited resources, ĩno tũkũmĩthondeka atĩa? Hei maramu na nĩ heane grader na nĩguo kũrĩa kũũ thaa ici ũmũthĩ ũyũ. Akarema. Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thengio tondũ ũguo nĩguo kũrĩ tũraka kilomita 2 cia rami nĩ tũraka. Niĩ ciakwa cirathiĩ barabara ya kũndũ gwĩtagwo gwa Kairũ gũthiĩ handũ hetagwo Matangi-inĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire gwakwa kwambe kwaga kwambĩrĩrwo tondũ hena bara ĩrekĩrwo rami ya kuma Kimbo gũthiĩ handũ hetagwo Matangi-inĩ nginya Junction. Ĩyo nĩ tũrekĩra rami. No barabara ici ingĩ nĩ ithũkĩte mũno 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 mũno, nĩ kũragĩte na thĩna mũingĩ mũno wa mbura. No nĩ ngwenda gũtarĩra andũ akwa a Theta ndĩmere atĩ thaa ici ona ndauma studio ndagĩka-inĩ ĩno ndĩna bara 8, ĩngĩ na ĩngĩ bara 8 ndathiĩ kwambĩrĩria. One, nĩ ndĩraka barabara ya kuma handũ hetagwo Bethlehem gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ebenezer Estate. Hena barabara ndĩraka hau na yathi kwambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hena barabara ya kuma handũ hetagwo Junction gũthiĩ handũ hetagwo Catholic. Kuma harĩa tũrakinyia rami tũthiĩ nginya Catholic bypass ya kanitha wĩtagwo Mary Immaculate. Ĩyo nayo nĩ bara tũrambĩrĩria. Thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩũrĩro Juda, thaa ici ũguo tũraria nawe, mahiga marĩa maitĩtwo kũu na barabara nĩ kũrangwo ĩrarangwo ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩna bara ĩngĩ tũraka ya kũndũ gwĩtagwo kuma Catholic Junction gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Canaan Estate, kũringa kũndũ bara rĩrĩa ringaga nginya kũndũ gwĩtagwo Gatong'ora. Na nĩ njũĩ kũu andũ aingĩ mũno nginya gũkũ kwanyu nĩ maraikara ka area kau. Hau hena bara ĩngĩ ningĩ tũratura kuma ningĩ hau kuma hau hetagwo Kware, andũ mahetaga Ngoma Tupu gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ndururumo. Ĩyo nĩ bara tũrathondeka. Daraca Center barabara ĩyo ĩ supposed kwambĩrĩria o ũmũthĩ. Rĩu rĩ ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, njĩre andũ a kũrĩa gwĩtagwo Ndururumo, tondũ kũndũ kũu kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa mĩthiĩre ya barabara. Nĩ kũndũ kũu hena bara tũraka na China ũrĩa ũragĩra mahiga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ mahingĩire bara. Matirakĩra andũ arĩa maraka sewage. Ndamakanire na ngĩmera kũndũ kũu matikũgera. Ndĩrera make barabara ya kilomita 6 na marega gwaka ngari ciao ciothe nĩ ndĩracinyita twĩna aikari a Theta nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ acio matigũcoka kũgera kũu. Ndaraca ĩho rĩ, na nĩngwenda gũ-support takĩrĩ hena ndaraca ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno na nĩ njũĩ no korwo hihi wanacera kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo ndaraca. Ndaraca ĩyo next week Ngai atuĩka mũtũteithia nĩ tũrathiĩ ground breaking nĩgetha twake ndaraca ĩyo. Mpita njia mtetezi wa Wanjikũ. Mpita njia, kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mweroreri wa TV ya Kameme ndagĩrĩirwo kwĩhĩta akauga atĩ aheshimiwa nĩ tũka Tũkamaruta. Nĩ tũkamaruta. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na attitude ya gĩthemba kĩu. Attitude ya gĩthemba kĩu. Ateti ta aya nĩ ndona nĩ andũ ega ũngĩhota kũmatũmĩra message kana kwaria nao, na nĩ twagĩrĩire kwaria nao kahinda-inĩ gaka, tondũ mbeca cioka rĩ, cigayanagio kũringana na ũingĩ wa andũ. Koguo mbeca cikiuma Nairobi rĩ, ciũkaga citarĩtwo o mũndũ o mũndũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga tweterere nginya kahinda kau gagakinya. Kahinda nĩ rĩu twĩke social audit, twĩ engage ateti aitũ nĩgetha mahote gũtũrehera kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gitũ. Thank you nĩ ũndũ wa No, kũroka ndagĩka matha ĩmwe. matha matha reke twĩbarite. No, ndagĩka ĩmwe. Taki. Reke Reke twĩbarite. Ngwenda Taki. gũcokia Ndonareka twarĩrie project na njĩra njega. Na tondũ akorwo to project mũndũ atige. Rĩu rĩu Ndagĩka o ĩmwe. Ngwendaga Taki, gũcapotia ũguo. Taki, reke twĩbarite. Ndagĩka ĩmwe. Hena ũguo mpitaji auga and suddenly nderire andũ niĩ no mũngiuga atĩ nĩ mũkanduta atĩ after mĩaka 5 niĩ ti nĩ mũgũkorwo mũkĩheria, mũgũkorwo mũkĩheria nĩ ũndũ wa kĩ? Nona mũndũ ũcio meciria make atĩ agũikara ũguo enyite moko gũkinya mĩaka 5 agoka gũikia kura ya kũruta, no ndangĩka gũtũmĩra opportunity ĩno ĩ auga atĩrĩ haha Macharia ĩ no twĩke ABCD tũteithie itũra ritũ. Ndakwĩra Sawa. atĩa? Na iko ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Nyasaba na maya no makwĩre ndokire ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndo ndĩrenda gwaka thibitarĩ 4 no ndingĩhota kũheo mbeca nĩ county government njake thibitarĩ cigana. Aya, na tĩrĩ nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo. Ehe, ehe. Njuge atĩrĩrĩ. 20 seconds. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena barabara cia mũndũ wĩtagwo MP na mũndũ ũgwĩtwo take nĩ agweta ũndũ ũcio nĩ ũtige kũrĩra tondũ ma MP ma kũrĩa kũngĩ ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ, Aya, ũndũ ũcio nĩ maraya wagwetwo. kilomita cigana ũna. Nĩ wagwetwo. Matawa nĩ tũrakia. Nĩ gũcokera Matawa nĩ ũracokera. tũrakia. Gideon Njoka Thank you. arenda kuona ũkĩbarita. Thank you. Thank you mũno. Wagire atwarie Thank you mũno. Nĩ rĩrĩ. Na nĩguo twĩna nyingĩ.